Ugikare thiini wa mutambo no kwa ihinda riri utiri undu ngenie gwika tuthina mbe kwaria ciigie uteti no tongoria nikinegeria Maina Kihumo Mwaro agithina mbe na gututirithia ndukae gukinyegenyura mutambo na ririkania ngai kuririkania no waranirie na ithui mitambo-ini itu yothe yokinyaniria ni Facebook ni Kameme TV Kenya www.kamemetv.co.ke ni rurenda rwitu na SMS ni 21182 wakorwo gitwandikira SMS na page citu kiumbe ni tukenaga muno ririo kwaraniria na ithui ririo kwikate ukotuma mawoni maku tondu bururi witu ni wothe ni witu kirima ni gitu na ni wega tugakimenya atiriri gukiiga atia no riu ri rikinegerie gitanga gya koria Murang'a thina bena gututirithia ndukai guthie haraya. Gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ogeni ororege rucini wega rucini rwa kirathimo etagwo Noni mwaro wa Ng'ethe makuria runda gwa Itang'a tire ngiko wagarogirwo ne kawetwo no mucemanio wa kiama athuri makiurarie reke gwathie na mbere wega muno makiria tugukora tukiaria horo igi Uteti rokore tugithie na mbere na gukegariura otogu wakeigua tukire na Julius Chege haha ne muteti arari kuria muharine wa mbere aragitura kuria Kagema kwariatia na Kimani Mwangi na kene muthoro mundu megi Uteti no mundu megi utongoria tugithii na mbere na kumurika iria athie na mbere na kurugwo kana kurungwo guku bururi-ini na iria athie na mbere na kubangwo ndeto ciegi Uteti na no tukumurika micemanio meigire kore twigithie na mbere no horo begie super majority kuria thiini wa bunge ya bururi ona economy president ogekata yes ugo nigo tugukorwo tugikiuraria no tukorwo tukiurania horo ona president gukorwo Uhuru Kenyatta gukorwo riu ejira riu athiite kuria Nigeria ni kwarorete aratongoria kamite ya andu 90 gukorwo maki oversight horo igi mihango ya githurano kuria bururi wa Nigeria mamucio ni mamwe mara ciga guthie gatundu okay karibuni sana. Thank you. Yes. Nabe ngunegereria Mwaro Julia. Ira ndu akire muthenya wa wendo kaka. Haya. Gukura hanaga. Ni ndiwe wendo koragwo hindi ciothe. Asa. Ono muthe dress ni ukweigwa atia kwari ugo. Ira kurari maundu meri ma. Akoro ni ihu urenda tukuga kuheri gutire. Ndungikorwo gukoro ugu. Sawa. Ndeigo erari Valentino. Muthenya wa ira. Kwai na okay apo magenya ni getha tuingire thiini wa ndeto to nde nyingi. Ndageithia mwiroreri wa Kameme TV o haria hothe mari aria maraigua ruthiomi ruru rwitu twaragia na nyambire na andu agwitu metumi ndaigwira ni makuya ni ndigi maguru no ni thie na ndigi na gwitu gutikire na haro angima ni kuhoreru no kwina ng'aragu Murang'a ati Murang'a yeika ni bururi wothe na ni turehoka Ngai mbura ni kura ni turarikirie kuhoya ira koguo ri njui mbura ni guka na riu andu aitu ndikimaririkanie ona mbura igiukaga tondu twina ng'aragu next year twagwika uria twagwo ni gwika no twakona ng'aragu na macio ni njui ni guko kinjurie tugwika ate kabisa. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Thank you. Kimani Mwangi. Yes sir. Karibu sana. Thank you. Matuko ndi ode iriganite no mehango ya gukimathira twana maya ni kumire ne tigutheke ku kuma ni kumagara tuciumagaragia murimo uyu nyikio matukaringo ri ungi tukioneka ni igukihuna ni no tukiri okuo tondu bururi uyu ni witu ithuothe na Ngai emwe na witu ona ni tutwikite bururi wa mahoya tondu ukoya tugicoka gukuri Ngai tukugithie kukungi riu no kwihoka Ngai ndagogeterera ni gukura no na tugitagirira kure no wega maundu mangi ndimokaga magokirio uri ugukomete niguo tugakiuria tugutura twetagirira mbura ikaura ri niguo tuhande riu tugakiuria kana ni kuri undu ungi tungika acererwo tugagikorwo no tugukihanda na andu matigukigia ng'aragu na no wega koguo reke tuge gikeno kinene ni ati turi okuo no na kuoma turi ona mwihoko na gukwagira
na tutigiukire kabisa. Eni. Karibuni sana. Asante. No wega ira kura na maundu maingi ma bata toguo twakorwo tukigweta kurari na ure muthenya wa wendo na ni kurakiri na mahoya maria maragitabanitio kuria Nyayo Stadium. Ona tukwambiriria na ndeto iyo ni tondu na ngatheti ya I think Daily Nation, ngatheti ya Daily Nation ikiaria horo wigie kanitha igukorwo church to be central in national affairs. Yes. Kanitha ni gukorwo na regular president akititiririe na roiga kanitha riu thaici riu ndugukorwo wi thutha hindi ingi kanitha ugukorwo wi muharina wa mbere hari uteti wa bururi uyu na arakorwo akiuga ni akenete muno ni gukorwo riu thaici tiria kanitha uretigagira ni wingirite uteti-ini gatagati kwambire nawe Julia iguru rigi mieri no na uginya uteti urakorwo ugithie na mbere thiini wa mucemanio wa muthenya wa ira iguru rigi mwena wa mung'ethaniro horo wigi ona president ya wega muno horo wigi mung'ethaniro uria urakorwo kigeria kumaremithia uruti wa wira mahana Tobaya na Sani Barati aria maugaga ati ona ngarugu no gwithio ni mbwete nginyitirira na muriga tutigutuka distracted ni opposition ino na hanini na nituraigwe ginya meri ya kuriyo kiario ni ahujia na muno makiria gukorwo makinegererio kanya gaguka thirikari-ini. Wambere thengi muno ni tondu wa gukorwo ucusite kunjita twina my friend haha tondu andu ingi muno mangikorwo makienda guka Kameme no ithuĩ rĩu ukauga utwite. Wambere ni wega kuhoya na mahoya ni mega muno na nĩ ngwĩraga kaingĩ muno nĩ ũranjikia magerio nĩkĩ ningĩ tondu ũngĩkorwo enda kũnjũria kĩũria kĩgiĩ ahunjia na kanitha nĩ wecio makorwo maitĩrĩirio maguta na tũtui makorwo mahana maguta mangĩ tuikari makũrĩa kana nĩ ma ũrĩa magĩkorwo mahana no andũ acio niĩ ndiendaga kwaria ũhoro wao tondu ũrĩa magĩkoretwo mahana rĩ nĩguo mahana but church kanitha na ũteti maguko marĩ hamwe no ngeciria atĩrĩrĩ tondu nĩ woni wakwa ithuĩ woni wakwa njũria ngeciria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa campaign ciathiaga na mbere kanitha nĩ etĩkĩrire gũteithia politicians ona ithuĩ matwĩraga no ithuĩ twakorwo tũbangĩtwo thaa 4 kĩhumo akaingĩra kamwe akaingĩra thaa 5 Julia akaingĩra thaa 7 no kĩrwo no na nĩ twakũhoera of which is okay. So there is a problem. The church nĩrenda hold state hostage nĩ manyitĩte ngingo na no menya nĩ ngwĩraga kũrĩa gwitũ Kangĩma he mũtumia mũrata wakwa tũrũgamaga nake ahenirio nĩ ahunjia akareherwo gacũrĩ akareherwo gatama kana kareso gakuma ate Israel ateo agithie kũrĩa ati rĩu nĩguo nĩ gĩcũrĩ kĩa Jesu gĩkahutio koguo nĩ kũrĩ na ahunjia bandia niĩ acio nĩ njũĩ marĩ kuo tondũ rĩu ũcio nĩ maheni na akerwo akĩrute mbegũ koguo rĩ I know the church hena kaũndũ gataraumĩra wega tondu uguo makĩrĩirwo nĩ makarehwo thirikari-inĩ rĩu nake mũnene wa bũrũri nĩ arigwo rĩu ngũmarehe na njĩra ĩrĩkũ no the truth is arĩa mahunjagia ndeto cia andũ mahonoke mathiĩ heaven kana magĩthiĩ kũrĩa magagĩthiĩ magwo gũikara o hau na arĩa mahunjagia ũhoro wa wĩgiĩ watho na wathani o maikare marĩ o mũndũ anyita raini yake tondu mũhunjia ndagĩkorwo nĩ mũteti ona arĩa manageria gũkorwo marĩ ateti na marĩ ahunjia matithiaga wega ũguo mũndũ gũtithiaga gũkarĩkĩrĩra biũ no ũkorwo nĩ ũhunjagia kiugo kĩa Ngai ona nĩ njũĩ nĩ ũhunjagia no ndũĩ na kara no rĩu hĩndĩ wekĩrwo kara nĩ very intimidating ona to the public tondu ũracemania na mũndũ wĩna kara rĩ nĩ atia mũhunjia ona no nĩ kanyamũ ekĩra ũguo ka white no nĩ tũtĩaga ũguo koguo kanitha nĩ wega ũguo ĩranyitanĩra no ndikwenda monie the bũrũri atĩ nĩo manyitĩrĩire he kaũndũ manyitĩrĩire tondu korwo nĩguo rĩ mbura ndĩngĩrakiurire ira na ndiramamũka no rĩu rĩ nĩ matige nĩ tũmenye what we are facing in the country ti ũhoro wa Kenya peke yake nĩ ũhoro wa the whole world na rĩu ithuĩ twĩta Kenya tũngĩteithia o haitũ tu nĩ wega kũhoya ndirarega kũhoya ona ndĩrarĩ mahoya macio nĩ wega kũhoya no twarĩkia kũhoya rĩ what are we doing na andũ na nĩ ngwenda kũririkania ahunjia tondũ nĩ marathikĩrĩria nĩ wega mũno ũguo mareka no tũtikanyite bũrũri
ahuje matikanyite bururi tario mekaga siasa no ahuje matikira a very big percentage ya go shape bururi uria siasa irahanaga na tondu no matumatwarire andu hau ri koguo ni no nyende mahoe andu maume hau twarikia kuma hau ri o mundu athie wira wa athie wira wake otherwise ona twa focus na mahoya peke yake ri ni tugukorwo tukimislead Kenyans ni onire andu ira ona mo matiramenya kwina mahoya tondu andu ni ahutu muno kwina thina muingi muno ndirakwira thaa ici ndungithie na thimu kiaragio uguo kiugo ati uguo na gathuti uguo tauni otakuguthu gathi kendio 500 you know ogetha mundu one gia kuria koguo ri our main focus is the political class na experts ni the main focus ni wananchi how are they going to survive mahoya ni mega ni magutu survive thie tondu there is hope na tuturagio ni mwihoko ungikota na mwihoko na ndungiuka guku no ngiyoko ina mwihoko wa rucio mwihoko ni mwega muno the spiritual nourishment ni njega muno no it is not the ultimate etio ultimate na ndirahura mahoya tona ndi wagirikana ngwiraga ndu wa matha ngwiraga uguo kwa ndi mwagirikana kariga kuguo ndirahura maundu macio so I know it is not the ultimate ona tukihunjirio ri muhunjeni okaga gwitia taithi ukondo ri kindu ri inde kurerwo twa ndugu twa dada ri ukuruta ki to ungithirie kuria we have to work and be blessed yes aya tutu hau hena kiugo Julia akoroga Kimani riga kanida niranyita state megwate no diwe ne kanida kana ne thirikari na uhoro wigie gukuru kanida kinegero mweke kana kanya riu every party in politics woni waku niri kwiguria ndete wa mbere reke tuge gutiri kindu kiega ta mahoya tondu mahoya ni kwenyihiria Ngai na kumwira ni tuwi no we ungihota tondu maundu mothe marema tungigeria maundu maria mothe tuwi marema tucoka kuri Ngai no to ria mucii ukoraga ciana kwehacithiaga kwi nyina na cikamwira kuhana wa murema agetere baba wao kihwaini nake akamwira ciana cikwendaga nake baba wa ngeremwo nake athiaga agaturia maru akera Ngai we no endie hota we no gwika atia riu ona president eta baba wa ruriri kana baba wa bururi uyu wothe gutwira tukahoe Ngai ni undu ni kwarire ti undu moru na ni undu mwega muno kwa acknowledge Ngai ati na ari hoti no na no ahote gwatha mbura yure kwina riua na no wega no mahoya ningi ti kindu gia guthakirwo kana gia gutukanio na uteti tondu Ngai ni mwaki ucinaga niguo kirikaniro kiugaga na ni kuri mahoya mahinga na ni kuri mahoya maria kirikaniro kiugaga andu mahoe moete moko matheru iguru niguo Ngai ikurukie irathimo ndikwenda kujaji njuge marahoya maria turahoya ni mariku mane ati kanitha ni yagirirwo ni nguona kanitha ni yagirirwo kwihoga na hari hingo ndigirikana mona fiori kwa ugire ati oriria muthamaki munakuire niguo nake hotire kuona Ngai Uzia ari Isaya no ugire ria Uzia akuire no guo hotire gwika atia ni ndageragia kwiuria muno niki gihatumite Isaya ndonaga Ngai ngina Uzia agikua ungelana matiari thu mari no rata mukuhi muno ugwati uria wiho munene wa kanitha gukuhiriria ateti muno ni ati kanitha ni yagirirwo go play a very vital role ya kwira mutongoria ndureka kuringana na wendi wa Ngai kanitha ni yagirirwo gukorwo ihana gicicio gia community ati twerora uguo tukamenya ni kuturite njira niguo twikete tucokererie ungikuhiriria muthamaki muno ni mugiaga ndugu ukaremwo kumwira na muthamaki haha ndwihumbite nguo kuguo kanitha ni nguona ni yagirirwo kwihoga ni wega kugia na muthamaki wendete Ngai no ngenda kumuguciriria no ni wega ningi kanitha imenya wira wayo ni kwira muthamaki na handu haha nduratwara andu wega tondu 80% of Kenyans mokiraga kiumia makaroka kanitha guthi kuhoya Ngai na mahoyaga Ngai under the guidance of atongoria ya turona magithii kunyitana na ateti mahoye kuguo andu aria magirirwo kwihoga muno muteti gutiri undu atangika niguo
gukorwo ni eguikara hari ari na powers iria ari nacio ni ekuritaino wambe uririkane Ruto ni mundu uratwikire president na undu munene muno ramuteithirie gutuika president ni gukorwo arari mwena uria kanitha urugamite Odinga akiuga ni ekuhinga kanitha imwe Ruto aramuonanagia ta mundu utetigirite Ngai na we akauga kanitha ciothe ni njega na ciko atia koguo kanitha ndigetikire kugwa magerio-ini ma kuhenio ni muteti mugi ona akiendaga Ngai uwi ati mwanguhiriria mutiehota kunjira ni ndirehia na akorwo ringi undu uria munene arenda ni kumahuthira ningi magakorwo mari mwena wake miaka ingi iguka. That's number 1. Number 2, tuge ona tukihoyaga ogwo my sister uga ni wega kuhoya Ngai aurie mbura no ningi Ngai ni atuhete meciria na ni atuhete ataramu ni twagirirwo twiyurie twita bururi ni atia twagirirwo gwika tandu ni kuroneka maundu ma weather ni mathiite macenjetie na climate bururi wana kinya handu ni wagirirwo atongoria magetha andu aria experts makamoria ni atia tugwika ng'aragu teno ingigecokera miaka ingiri ta twiguka tutikana korwo haria turi umuthi tutingitura tuhoyaga tutingitura tuthiaga gwetha msaada ni kuri mabururi moikaine mekoretwo me on desert na nimo maheaga mabururi maria mangigia kuria ithuĩ ni twari na project yetagwo Garana Kulalu yagirirwo gukorwo ikirima mbembe kamilioni 1 kwĩriũa kana gutari bururi uyu ona North Eastern nona kuria wiguaga gutiuraga tikuga gutire tĩri ũngĩrĩmwo koguo ni twagirirwo twĩurie ciũria na kono njurio ni no njuge President Ruto ni ahetwo kanya ni Ngai na opportunity ya gukorwo ati no acagure undu umwe auge miaka yakwa 5 kana 10 iria gwathana gukorwo ngi concentrate na kindu kimwe gitagwo agricultural revival ya bururi na ku mechanize agriculture ati ona riria kauma ni tugatigirire bururi uyu industrialization mwena wa agriculture na andu mechanization ya agriculture guturuta kuma rain fed agriculture to irrigation na maundu macio nimo he's a scientist for God's sake kono ahote go concentrate na maundu ta macio bururi no ukure thegio na nitukumurika uhoro ucio wigie maybe maundu macio turoiga ma gukorwo kanitha muno turamenya siasa cia ogo waiga ni irakorirwo muno igishape kanitha ni irakorirwo igishape uteti uria ugukorwo ugeikara no acuthiriria rigi ni urona ta kanitha urathi ukahana naguo ta kwagia na ni ta kuri aria maratwika ni ithui kana aria marakuhiriria munene muno ndona no to uria nie ngoragwo ngukuhiriria muno gukira Julia kana Julia ikorwo nguhiriria gugukira ni tondu Julia ndona ta ginya kanitha tuguthia handu ni njugite miario ya ginya atungatiri matiganite makanitha mangi makira wenzao mwihuge na rigi tungithii uguo tuhota gukorwo tukiona ginya kanitha to gukorwo gukiona kanitha uria kwikaria na uria gukuhiriria munene riu maundu macio ma kanitha uguo turauga to ni ndirari siasa-ini na ndirethaga giti koguo ni ngiaria uhoro wa kanitha ndiraria with an experience ya andu a kanitha how they behave na ni ngwiciria uria my brother uga haha kaingi kanitha ya gukorwo iri ya guturunga ona mundu auma njera athia kanitha niguo akahonoka akahoerwo agacenjia na akagia na kirigiriro itigwo ona mundu ona ria turetha itiri tuthia tukahoerwo tondu you need that spiritual nourishment no oria my brother uga kaingi kanitha wona mathie tondu rima ukiheo kabasha kidogo uguo na no wega ko tondu ndungigita mundu ure ukimuhe gatigiti that aspect ya hota gutuma kanitha irego ukorwo irina independence yayo makoragwo ati ona riria marona gukihitana matingiuga undu tondu riu ukiuga atia na wina cio muhuko na niramenya riu we you are also not honest itondu maguthie makahoya na ona president kana ona mutongoria wothe amera mahe kindu makarega makauga ehe ni nguruta wira wa Ngai
no mathiekaga uguo ona ungia kumurengera ni akurigwo kai kihumo hana atewe otaramenya uria maundu mahana riu koguo ri riu ni hakwa ri ni kanitha no nginyanagia na tondu tukurire kanitha-ini ni ndingenda tuhotomie and there is a reason as to why they should work together. Work together does not mean matindanagie. Work together does not mean ni magutuika ma minister na matuike kiria. No, it does not mean that. It means no metane makerana atiriri rekei tuhoere bururi. Na nguheaga example njega muno Rwa State House harieri na Bishop Board harieri. Hindi ria muthungu akaga State House na hindi ria Bishop Board yakagwo niguo mutongoria no athiage kuhoya no athiage kuhoya kirira kwi ahunjia kana ahunjia no mathie gucerera ki mutongoria, that is the president koguo I think that is critical na ni twagirwo gukorwo ahunjia tumarore maundu macio muno na toni ndi muanglikana na ni bishop witu ni augire tutikaingire siasa koguo ngwiciria Anglican ndikiri ku na ngacoka ndirakiigua padre nake ni akiugire ni augire kanitha ndi kuingirira ki siasa yes koguo riu kaundu kau ni karorwo ni ka balance wo niguo riri tutie kuonekana kuri ahunjia ria ona ngenda guthie kuona president ni wagwo ni kuona which is wrong tondu president ri itu ithuothe. Aya, thank you muno makiria. Lero mweshimiwa Koiburi na kenere kia gukinya. Koguo ni tukuona ka tukotha gotu tukigira thini wohorogie uteti wa ciama. Tumenye ka tukuhota gukorwo riu tukirora horo igie haria kiama kia Jubilee igikinyite no ria maundu ma marathie na mbere megie horo igie Jubilee horo igie register of political parties na koguo mbere yo na mbere atumenyete murekera tukuoya nyabe kumenyithio rogi Farmwood Ventures Limited ino ri kambuni itikite bururi-ini tondu waragania hari wendia wa migunda mena mugunda mweru retwo Pema Gardens wi kuria matu kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass na mena offer brought ya 50 by 100 marakwendia thogora wa ciringi 300 mena mari makarwa kahoro wiki 100 icugio kaheyo kanya ka mieri 6 nigetha ukorwo kirikia kuriha mena discount kwi mundu uria ukugura cash na aria maragura mege kudi kwina rugiri kwina thitima kwina mai na mariganetie na Musingini Resort. Wabici cio ci kuria Ruiru Town ya Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank na kuhoro makiria no maririe kuhitukira 0704 00033 0704 kana 0707 36655. Nthini wa project menayo jaga muno makirire to Pema Gardens kule mwena wa matu na no ukorokiania na nigetha ukorokigira na brought yani Farmwood Ventures Limited guiding you to own aranirie nao wigire na brought na ndukerira tugithina mbere no wega ngurikanie uhoro wigie jaza ni tondu na ciringi 300 na iria gukorwo nginengereria muhotani witu wa keri tukiinikireria ithaa riri ni kuhitukira paybill ya 570 31 account name wandika kiugo jaza ciringi ni 29 na nigetha wihotanire ciringi 300 570 31 arega kiugo jaza ciringi 29 wihotanire ciringi 300 kahinda gatakiri coho na ndenda nige tukoro tukioya rugano rwi haha rwigie kiama kia Jubilee na uria maundu makoretwo magigithie na mbere mahutetie kiama kia Jubilee tukoro tukigira thini wa direct iyo kuria tukoro tukinyithira Kimani Mwangi Julia Chege odumwe na mweshimiwa Koiburi tukithii na mbere na gucira cigie ndeto ino na haria twerekeire rugano ru na nigetha tuigirire direct. Kiumia kihituku kaja ya iguru ya kiama kia Jubilee tongoretio ni mumbunge wa Iala Kanini Kiega na mumbunge wa Guthukio Sabina Chege ni athaganirie mucemanio kaunti-ini ya Naikuru na maumirira ma mucemanio uyu mari kurugamia mwandiki munene wa kiama giki Jeremia Kioni munini wa mwikirigiti David Murathe na muigi wa kigina Kagwe Gicohi. No riu kuhitukira marua maria macokeirio munini wa mwandiki munene kiama-ini giki Joshua Kutuni Nderitu ni oretie Kajino etheme kwagarara mawatho na mitaratara ya kiama
ari gutwithania ndũgamano ino ari ni hamwe na makinya maria megukinyukio ari kuherithia aria mendekithitio kuhagurwo naho kanju ino ehuge guthie mugaro na wiguano wa ciama rungu rwa ngwataniro ya Azimio ikieherania kiama kia Jubilee na ngwataniro ya Azimio macokio ma Nderito makionekana tari mo muhinga munene ukinyaniria-ini wa mendekithia ma kanju ino. Ihinda-inĩ o rĩu mwandĩki munene wa kĩama gĩkĩ Jeremia Kioni nĩ akinyĩrĩirie gũtirĩ ũrĩa kũngĩhotekeka ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta ũrĩa ningĩ nowe mũikarĩri gĩtĩ wa Azimio angĩkorwo rungu rwa President William Ruto ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Uambie Uhuru aanze kuwa chini ya Ruto kwa coalition ya Ruto. Wewe kichwa yako imeenda wapi? Hiyo kichwa iko wapi? Yani ati unaona Uhuru amekaa kwa PG meeting na chama yake ya Jubilee pale na Ruto ndio anasema pale, alafu mwisho amwambie kama Kuria hata hii zima kama vile ulizima chama cha kazi. I mean, you must be out of your mind. Oho Kioni no atianĩirie wĩigĩrĩrĩki wa amwe ya arĩa maregiritania na ũtongoria wa Kajia igũrũ kĩama-inĩ gĩkĩ NEC akiongerera atĩ nĩ magararire mĩtaratara ya kĩama mbere ya gũtabania mũcemanio ũyũ. We have given you a position in Jubilee as a nominated member to advance the interests, the ideologies, the beliefs of Jubilee Party and by extent Azimio. And then you have gone and pledged that you are going to associate yourself with Kenya Kwisha. How on earth would you then continue being a whip of Azimio? Decency. Wacha hata mambo ingine. Decency requires you to say, I am mature enough, I have a character, I cannot remain being a whip for Azimio or Jubilee. I now move to my newfound friends. Rungu rwa wĩiguano wa ciama iria irĩ thĩinĩ wa Azimio, kiama o gĩothe kĩna matanya ma gwĩtigithũkania na ngwatanĩro ĩno no nginya ihe kanjũ ya ngwatanĩro notithia thikũ 90 mbere ya mbĩtie mũtaratara wa kwĩyeheria. Mbere ya kanjũ ya igũrũ ya Jubilee ĩtabanĩtie mũcemanio ũyũ, ambunge 32 ya kiama gĩkĩ nĩ mambĩte kũgĩa na gĩikaro na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi. Ambunge amwe rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩu makĩgiritania athameno na ũritũ ũrĩa ngwatanĩro ĩno ĩgũkorwo naguo bunge-inĩ ari kuhitukia mawatho mamwe. Riu tungĩkorwo na absolute majority kũrĩa bunge nĩ tũkũhota kwa medikatiba nĩguo twĩkĩre mbeca cia NGCDF na cia GAF ici cia women reps ona cia Senate Oversight Fund nĩ tũkũhota gũciĩkĩra kĩrĩa tũkũhota gũciĩkĩra constitution-inĩ. Ona nĩ tũkũhota twĩna absolute majority gũthondeka ofici ya leader of the official opposition. Mũcemanio-inĩ ũyũ mũmbunge wa Eldas Adan Kinan niwe wamurirwo ta munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda, mũmbunge wa Iala Kanini Kega ta mwandĩki munene na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Kitui Rachel Nyamai ta mũigi wa kĩgĩna. Oya sugu nĩguo maũndũ maikarĩte kũrĩa thĩinĩ wa ciama itiganĩte kana ũteti wa ciama, tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya ũteti wa ciama na tũkũingĩra na ndeto ĩyo no nyambe nengererie mweke ũmwe Mheshimiwa Koimbũri na nĩgetha akorwo agĩgĩtũmenyithia kuma ngwĩciria kuma choka thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ tũtirĩ twakĩonana na nĩ wega. Karibu sana. Thank you. Na ngwĩciria congratulations no ĩkorwo in order. Matukũ matirĩ maragĩthiĩ mũno na ngũnengererie kanya gaka nĩgetha ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti. Mwĩroreri ndakũgeithia wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kahinda gaka ndaheo nĩgetha twaranĩrie nawe ũhoro wĩgiĩ ciama na ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ, na wakerĩ ngagĩcokeria andũ a Juja ngatho tondũ nĩ marathurire rĩa kerĩ o harĩa mũĩ ndĩraingĩrĩte ndĩ mwena wa opposition rĩu twĩ thirikari-inĩ thĩinĩ na nĩ tũrakiuga andũ othe magĩũke nĩgetha tũgĩkũrie bũrũri twĩ kĩndũ kĩmwe. Thank you. Briefly ũhoro wĩgiĩ mahoya kũratuĩka inyuĩ rĩu mũtuĩkĩte andũ a mahoya na wĩra rĩu handũ ha mahoya tũrathiĩ handũ ha wĩra tũrathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo tũrathiĩ mahoya handũ ha mawĩra na tũnyitani ũhoro wĩgiĩ gũtuĩka nĩ mũre take over ciama nĩgetha mũkorwo mwĩna iretwo simple majority, absolute majority. Toguo twaigua nginya Mheshimiwa ũmwe wa kũrĩa Mathioya akiuga ũrĩa mũkũhota gũkorwo mũgĩka maũndũ matiganĩte njĩra nene arĩ kwamba kũraga kĩama kĩa Jubilee na kĩrĩa thaa ici mũrenda gũkorwo kĩingĩra rungu rwa
Kenya Kwanza murenda kunina ciama kana niki murenda umane ati uhoro wa mbere ni ucio wanjuri uhoro wa mahoya ni magirire kuhoyo na mahoya ni mega o ta uria murona kwina thina muingi muno wa wagi wa mbura thiini wa mabũrũri maitu na umane ati ungirora Gikuyu kuma riria kiambiriirie ni twathiaga mugumo-ini na gukahoyo na andu makiuma mugumo-ini mbura ikaura muno makiria uguo ni no njuge no support mahoya no njuge ni wega kuhoya no wega ningi gugitafautisha mahoya na siasa andu aria marari mwena uria ungi o marari siasa-ini na ni marageria muno kugarura mahoya maitu makamatua ni siasa ithuĩ ti siasa tureka ithuĩ ni gwaka turaka bũrũri oho tukiheaga Ngai kamweke tukagia na mahinda ma mahoya undu ucio ungi wanjũria uhoro wa ciama umane ati thiini ni kwagire democracy thiini wa bũrũri witũ wa Kenya na kwina yo na riu ndirathira no igukorwo ikuo uguo kwina kihoto kia mundu gukorwo kiama-ini kiria ekwenda gukorwo thiini wakio no ni turakira ciama ciothe ciuke tunyitane nigetha tukurie bũrũri twi kindu kimwe na tutirera mundu aume kiama-ini giake ona no urakiona ona andu amwe na uria ungi wa ODM ni maroka nginya kuria State House na tukanyuanira cai hamwe na munene wa bũrũri uguo ni kuga na matiretwo nigetha mathame ciama-ini ciao maretwo nigetha tunyitanire gukuria thirikari twi hamwe ona kiama kia Jubilee uguo ronire gieka tiwendekithia wa His Excellency William Samoei Arap Ruto ni wendi wa kiama na nikio kirekire mogaruruku mau motongoria thutha wa mundu gukioneka te muguruku mundu atindage na turingaringa na thaburia kihura thaburia onawe kono we ndungitikira gutongorio ni muguruki Kimario Mwangi Tete ya mwezi wa mundu muguruki na nietira ugo no riu registrar wa political parties ni arakuliwa gikindira ati resolution ya ciiguithaniirio ni ibatie na irarumirire watho ndona ngathiti ya gucia ni star eroiga riu Uhuru erekeire kurwo ni kiama giake moko-ini ma William Ruto kurathiete Jubilee uteti na watho ni ikoragwo ihana twa mahatha ungirwa mwena umwe wa watho mwena uyu ungi kwina uteti ona ungirwa maundu maria marekika Jubilee no mone na maundu meri ni watho urumirirwo tondu tariki 2 ni ma notifyire ni gugakorwo na mucemanio wa NEC tariki 10 na tariki 10 makigia na mucemanio wa NEC na NEC no mega constitution yake amane kiri uria yugite mwenda gwita micemanio chairman yagirirwo gufuata mutaratara uriku na ni magifuatite mutaratara uria wothe wiho wa watho na maikara thi magika resolution ya mbere makiuga Kioni na Murathe na Gicohi ni makoretwo makiran kiama ta kioski yao matego consult andu aria angi wakeri makiuga ni tuikarite muno tutari tweka mucemanio tondu mucemanio wekitwo February 2022 uria wari wa NDC riu magakiuga kiama direction iria kirathie ti wega no na watho ni ugite mukorwo mugika micemanio riu magakiona no wega NEC igitue matua maria tuite Registrar of Political Parties ndakoragwo akirani ciama on behalf ya andu we ni gutigirira ati ciama cianyu decision cianyu ni muraciika kuringana na uria watho wa katiba yanyu ikite ate na nikio raugire ni marafuatire mutaratara uria wothe magirirwo kurumirira ge katiba na ucio ni watho but besides watho ni tuina cio ni kuri siasa iria iragithako wa mbere ndigwiciria Kioni ni muguruki nyambe njuge Kioni ni a registered valuer number 2 Kioni ni wakiri number 3 Kioni ni muthuri wa kanitha wa PCA ugo Kioni ni muthuri utari muguruki odini wakwa na rekero akwa ni Kioni utarona tondu ndarona ni atuikire wa mwena uria wina andu anini na mwena uria ungi wina andu aria ingi uria kurathiega na mbere ni ati
abunge aya riria manyitanire 30 aria macaguritwo na kiama kia Jubilee magithie gucerera president kiama kia Jubilee ni gieciritie through Secretary General gwitwo Kioni ko institute disciplinary measures kuri aria mathiete kuona ki riu haha irari ni mutego wao kunyita uri ungi mbere koguo Kioni ni marari maingate akanini kega no makariganirwa kanini kega ni wacagure kana nio mena iturwa iria ikoretwo mahetwo hinya ni muingi kumarwirira na kumarepresent riu ona thina uria ni okiuria kiria kinene ndireuria ni ati mutongoria ugwitwo Uhuru Kenyatta na niwe party leader wa kiama ri we arugamite ku maundu-ini maya mothe tondu ndireuria atiriri it is obvious kana ni undu turona ithuothe ati Uhuru is under siege kwina kwaga kuiguana gatagati gake na mutongoria wa bururi ugwitwo President William Ruto icio ti undu wina thiri right ni kurekuo President William Ruto niwe ura finance kana niwe urakira hinya timu ino ya kanini kega o ya ikiama niguo mukirehe mwena uyu na no Uteti na that's a nango ingikorwo iho ona ngikorwo mutongoria ndangikienda gukiuga uguo tando wa mbere no wende president akorwo atari na kiama tando waga kiama no amenywo na mugambo no wakiaga wa keri ni kurarorwo ningi gukonwo kiama giki ni kiraheirwo milioni 135 na kingiko ni gikuheo milioni 135 o mwaka icio ni milioni 675 thutha miaka iyo icio ni mbeca nyingi muno ingituma arume manyitane shati na matunya ne kiama niguo kugia na mundu uri ukurigia niguo ekagete ama ni njage bieci kuko kuno Uteti muingi muno ona gatagati-ini ka watho uyu wigie no raingata uri ungi yes Julia tugukahe mheshimiwa ndeto ino igie nita kuhagura utongoria uyu na mukanistiro uria murenda o hindi iyo na uhoro wigie kiama kia Jubilee na ndona nikirenda gukorwo mari rungu rwa coalition riu ya Kenya Kwanza ndeto ino nayo nginya uhoro wigie gucheki nginya thirikari gukorwo iratutiga ku kana ona uhoro wigie uteti wa bururi no atwo gukorwo kigariura na njira hana ati agikorwo Jubilee for sure ni gukorwo kigira thiini wa Kenya Kwanza wa mbere hatire na nganja ithuothe twi thirikari-ini imwe hau tutire na nganja hau no nyende kwira the leaders are political parties na ndora wadora kawezi ndenda kugati niguthikirira leaders are political parties na aria matongoragia ciama na to kiama kia Jubilee matige wana tondu kira kiraruirirwo ni mbeca ici ciraheanirwo ni my good friend and Delito ici cia political parties uti kindu kiki kiraruirirwo hau na riu maundu macio turonire sarakasi yo turonire hau ya gisiasa unigatirie uyu ne ugirio uyu marwa ni maumire kwanza it's very embarrassing ati marwa no maume ORPP makorage wananchi andu aria marendikirwo marwa macio matoi yesterday ndirari mucemanio handu na ndironirie one of the ORPP staff ndamwe hai rware ndona leo makwanyo kaini mtu ko kwanate tondu riri I don't know what happened you know koguo ri ni wega ni turakura na bururi ni ndirakwirire no nginya uthi na mbere ugikuraga atikinyururi no ni gwenda niguo bururi witu tugakorwo 2027 tutire na andu mararugama as independent tondu democracy ni andu na marugame na ciama ciao na makurie ciama ciao oguo twaingirire hurbaru noguo tungemiuma tuthie meri-ini kana tuthie kuria tungithie koguo there is nothing static guti no ndu ati static haha no haro na irumi iria leaders aitu mara exchange eto kamona TV ni makiaria oro uguo tu na marari uguo tondu ariri mena kanyamu wajikuria wi haria ndaragwa wajikwa Murang'a wajikwa kwa mwecimi wa Juja tondu ni ararire ona ndari na hinya wa gutinda akigamba koguo ri ni kuria our leaders na giteo muno na ndenda kumera uguo because I'm a governance expert ni ngumera matige wana tutongorie bururi witu we don't want those siasas thaa icio no anjurie rura kurathi na mbere no ndigwo uria ngucokeria tondu riri andu aya ri
kira kiraruirirwo ri ni mbeca ici cia political parties, and I hope ni unjuri uhoro wa 2/3 tondu hena marua mari bunge na mweshimwa ni oi uhoro wa 2/3 tutigia kwaririria hau niguo ndutie cia ORPP what is needed uria kwagirirwo ni gwikwo na uria bunge agwo ni gwika na uria president agwo ni gwika na uria wananchi twagwo ni gwika na kira tu expect koguo uhoro wigie ciama ni itige gutuo ati giki twari PNU twakiri okuo twari naki Kenya twari Kanu riu twi hurbaru-ini tuthie kiria kingi we are moving on koguo hatire no ndo unusual no matige irumi nie ndingienda kuigua mutongoria kiruma na haha kiaria uria kwenda tandurika aya na tutiro hau ri tatiga ni tondu turario horo wigie ciama ri gutuga ciama bururi-ini uyu ni iri ene kiama kia Jubilee kio ni kia Uhuru wa Kenyatta, kiama kia UDA ni kia mundu gwitwo President William Ruto, ODM tukio ni Raila Odinga na tukio nginya whipping ile muno irathi na mbere kuria kwa mundu gwitwo Raila Odinga. Mweshimiwa aya ndetu no yothe giri ni kuri na njira ya thirikari gukorwo ikigeria kunina ciama iria ingi ciothe hinya nigetha oversight ikorwo etari na hinya kana ta njira ya kunina opposition kana ni atia then kiama ni turi ni kia mwene yoko ni Jubilee ni kia Uhuru wa Kenyatta toguo mundu gwitwo Mwangiaro Kimani Mwangiaro ria then kana Uhuru kama no yuge atike the chairman of the Kenya Kwanza mane atiriri ni ati ni ngukwirite ati bururi uyu ni democracy na wina kihoto kia mundu wothe gukorwo kiama-ini kiria kwenda na hindi ya multi-party gwiciria no muririkane niguo kwagire na uhoro ucio ati o mundu no akeingira kiama giake na andu magitwarithie bururi na mbere undu uria ngienda kuga ni ati kiama kia Jubilee kiumite kundu kuraihu muno riu no ritwa Jubilee ona UDA no ritwa ungirora miaka mingi mithiru ino no Kanu iria yari Kanu 1 iria yatingicaga Kitore tingisa yatongoragio ni the late president Moi na mundu ucio ni ari na kioneki kinene muno no ngoro ni ahingiriirie ciama ingi gugikorwo ikithondekwo riu hindi iria multi-party yagiukire riu andu makigia na freedom gutire mundu wina kihoto ona kimwe ya kufunja kiama kia uria ungi mundu afunjaga kiama ni kwenda gwake ndemuririkanie thirikari iria turari nayo ni yahuthirire hinya muingi muno kuingata andu kiama-ini na yahuthirire kumaingata kugerera bunge ugathio ngoro urari kamiti-ini ya energy we chairman ukaharurukio ukaingirio kamiti ya kuruga cai kuu bunge akikorwo ndukurumirira uria o marenda kana ndu support mundu ni kuri tayo kamiti ni kuri ya kuruga cai na ya kwata na ya kurora masai kuguo riu ndiakenda gukwira atiriri kurari na kiama kirari na utongoria muru muno wa intimidate andu tariu nie mwene turaria nawe ha 2017 ndari wa Jubilee thiini ugicoka thutha 2013 ndari wa TNA na no niyo ndi haha ndi thiini wa kiama kia UDA uguo ndirenda kuga ciama iracenjio muthenya ka mundu araingira kiama kiria kwenda o muthenya na ciama icio ndagweta ciothe ticio iratumire nyingire bunge ndaingirire bunge na kiama gia PEP People Empowerment Party 2021 hindi ya by election ya Juja kiama gitoikaine ona ndigwiciria ona riu kina ona MCA githiri ginya na MCA riria turacokaniriirie andu aitu ongoro we witu no rari wa Kanu ugakingira UDA ongoro we witu no rari wa PNU ugakingira UDA hau niho turanyitanire moko na turoya thirikari na twikuoya thirikari o mane ati gutire mundu uteriragiria gwitanio na ithe andu aria twinao kuria bunge mecia maine ingi othe me maroria korona makinye State House withe wao William Samoei Ruto tondu ni moi onake aumite kundu kuraihu muno ari wa Kanu agiuka uguo agiuka ODM
no uyu cio rari ona hindi ya Jubilee arakirio kuo mutongoria na no uyu riu twinake president wa UDA uguo ngauga andu aya no ari amwe kindu kiria kiramata haha ni andu mafocus tukurie bururi tuthie na mbere. Oya, Uhuru wa Kenyatta thiini wa mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta meciria makwa maranjira ona kenjira okite kuungana na thirikari abonyithirwo hau twambe tuikeria nigetha twambe tuikeria ni tugukorwo tugicokereria nigetha tukorwo tukihinyia ndeto ino tugethi na mbere na gugicira ciigio uteti wa ciama no ri uthiete na mbere na gukenyithithio thinga bururi-ini giukane 300 kwitukira 570 that kauti rimwe rige kiugo jaza ndugathie kuraihu ni ndiracoka na mbia kahinda gatari kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. If Tekra was 100%, I used to just breathe in 5% of her brain, because she was so smart. Believe to God, but you do your part, you fight justice. Mystery of floating bodies in River Yala continues to deepen after 7 more bodies were retrieved from the river. Nobody had that right to take that life. It's a bad feeling. Terrible. When we got to court, we noticed a lot of surveillance on our team. Nikiwafikiria ama nione picha zao, mimi nalianga usiku mzima. Hata kama vijana wangu watarudi, lakini sitawasahau. This is the last door. We are really happy about what has happened. We have our sponsors. Lotto is with us and they have really supported us, and this is the cross country that we have always wanted to have as an international one. We are really excited. It's good to see the turnout. It's good to see how the event has been organized, and we're hoping we get many more that we can partner with Athletics Kenya, the government, so that we grow athletics from a grassroots to a national level and now internationally. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Aria ithuĩ tumĩte haha nĩho rĩu tũrĩ nĩtũririkanĩtwo. Njĩtagwo Martin wa Janeti. Mweri 18 tũrarũngana gũkũ Ashaki Gardens nĩ tondũ wa mũini wĩtagwo Peter Kĩgia agĩkũngũĩra mĩaka 40 ũini-inĩ. Nĩ ũgoka tondũ niĩ Martin wa Janeti ngakorwo kuo live nĩ ũndũ wa kĩgoco, no kana twaraba tondũ nĩ hĩndĩ ndambĩrĩria kũmithia ndarama. Tũgoce Ngai, tũmwĩre nĩ wega. Tuko sehemu inajulikana kama Garissa County, haswa hapa panajulikana kama Afueni. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Tatu Foundation. Now we received 1,200 foodstuffs actually, and few water boozers. Yes, so we appreciate and we need more from your end as well. Thank you very much. Mwani uko na akili ka ni usuruwe hahadini. Mathenu wa me kiondo kimwe matiaga gukomrania. For 7 days, ni mamwani dakana
tulie manikakana ukitakana itakana mai. In fact, tutikana hetu kana mwenye. Shimani na mwihaki Joki na Gathoni aria mitugo yao ona ngurani ta thi na iguru. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaba. Na cia ni mwathara. Ona gutari oguo ngurani yao ndigegiria maikaranie. Joki ajira atiriri ate ni ndikwenda kuigua uhoro konaini na Joki. Tuikaranie o muthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaini. Tiga kunjita mwana we ni ndiri mwana waku. Joki riu nona maundu maria wereherera na ngukanagia ninywe muthambagia. Guku gwa Kameme TV muthegi wa rureri. Wewe ndugaikare hau. Mutorere. Asgatho cia mwanya thengi muno makiria gunyitio geni ro ringi ni gutithia turatiri ha ndereti tugithi na mbere na kumulika ciegi uteti wa ciama no rithite na mbere na gukenyithio thinga lekenya mbegu ne mbeca kwitukira 570 31 account ni mnya mbegu ne gereke account ni mne jaza ikira 99 nigetha wihotanire ngiri 300 pay bill 570 31 arega kiugo jaza 99 wihotanire ngiri 300 na tugiethaga muhotani mbeca ta icio ngĩciũmba moko ũmũthĩ na wende kwĩgira handũ haku no ũnyitanĩre na Farmhold Ventures Limited ĩno arĩ kambuni ĩtĩkĩte bũrũri-inĩ tondũ wa waragania wao harĩ wendia wa ng'ũndũ mena project kũrĩa matu ĩretwo Pema Gardens kilomita 2 kuma Kivandini Masinga bypass project ya 50 by 100 na ũrenderio thogora wa ciringi 300 mena marĩhi makahora wiki ngirigana rimwe cigire kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na wariha cash na kana mwigi kudi mukanengererio discount kwina rugiri kwina thitima kwina mai na mariganitie na Musingini Resort makora harĩa Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu ciao ni kifugo kĩa mugwanja kifugo inya kifugo ithatũ nio 0704 00033 kana 0707 66655. Aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Haraniria nao na nigetha wigire kindu ungigita giaku handu ungita hako. Nyambe negra na mbeca kwitukira 570 31 arega kiugo jaza 99 muhotani witu no wa ikereka riri ria keri aretwo Resho Masharia namba yake ligetie na 136. We Resho Rakeli. Hello. Kweru atia? Utire na uru. We mwena uriku? Ni mwena wa Kagio. Kagio ni atia wikaga ku? Yendagia nyanya. Ni hega. Riu kumara uga atia ukiigua ngithikiriria uria maundu marathie ma bururi? No mathina maingi na mbeca kwaga na riua. No gukwagira. Kwagira Ngai mbere. Ona mboa icio matatu niwe muhotani wa 300 ikereka riri ria keri. Atia. Yes, niwe hotanira. Kiroko giki ma. Uima. Ni Ngai ma. Ni Ngai ma. Thank you. Aya, tugeithanirie Kagio. Ngumugeithaniria muno Kameme ndigiture. Amen. Thank you muno. Asante, thank you. No wega muno makiria. Lesho Macharia mathina mane maingihire na mbeca kwa. Okay, reke tũbute cokererie thĩinĩ wa ndereti-inĩ briefly ũgĩtiri ha Uhuru wa Kenyatta na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiri ha ndereti. Ũrĩga Uhuru wa Kenyatta nĩwe party leader. Aya, mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩwe party leader wa kĩama kĩa UDA na kĩrĩa gĩ thirikari rĩu tũramĩta Kenya Kwanza. Nĩtũkĩyo history ya maũndũ makoretwo maikarĩte. Koguo ti thigithano ĩ haha ti ũthimani wa hinya gatagatĩ ga atongoria aya. Ũmane atĩ gũtirĩ mũndũ ũraethi mahinya na ũrĩa ũngĩ tondũ o rĩrĩa wonire mathaga maneanwo kũrĩa Kasarani nĩguo Uhuru Muigai wa Kenyatta etĩkĩrire atĩ nĩma mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ William Samoei Arap Ruto na ithuĩ ta nyũmba nene ya Gĩkũyũ nĩ tũrĩ ũhoro wa kwĩnyihia na gwathĩkĩra atongoria na gũtĩa andũ arĩa me igũrũ rĩaku. Niĩ njũĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atĩte William Samoei Arap Ruto na njĩra nene mũno
no ndo ria andu mararigwo ni ati tariu kiama kiu turari horo wakio kiragire na mogaruruku motongoria kia Jubilee andu ni mararigwo kurathire uguo niki ni ngumwirite ngiambiriria ati ona Uhuru Muigai wa Kenyatta enjira guka gu support thirikari iria yekuo mundu uria ndiramenya ni agutigwo ahatite waya-ini aremetwo ni kuingira State House kana gwi thirikari ni Raila Amolo Odinga na egukorwo eikana kuunja tondu ona andu ake no turakiaria nao kuria bunge na magagitwira o matigwitikira mirungano ome na bata na matura mao makobara maheo thitima na maheo mai uguo maroka gu support the current government. Aya, tegyo Kimani Mwangi ndeto icio wacigua ate na angekorwo ithuothe tuguthie thiini wa thirikari-ini then opposition igukorwo ima na gukorwo kuhana ate nene yaninire siasa cia opposition na cia thirikari na ikinina giturwa kia mundu wetagwo leader of the opposition to the government uria watongoragia ciama iria ciothe cihotirwo bunge-ini guthingiriria na gutindika thirikari gwika maundu kuringana na uria o marona niguo kwagiriire na ikihe kindu gitagwo National Assembly na National Assembly ne koragwo the parliament ya Kenya ikoragwo ina National Assembly na ina the state na Senate makiheo wira wa gutuika tario opposition to the government wira wa mubunge wothe gutiri mubunge wa thirikari by the way na mubunge wa mureganiro ndiwini kigetumaga bunge matirima undu nduri wa matonya thiini ati mubunge wa katiba gatene tuwe mubunge wa katiba kwa mothe tariu muheshimiwa mubunge wa Juja ti mubunge wa mwena wa thirikari tondu katiba ya 2010 gutiri mubunge wa mwena wa thirikari na mubunge wa mwena wa mureganiro mubunge ni mubunge National Assembly ena wira wa mbere ni ku oversight thirikari kugu abunge othe gutiri anga wa mwena no uyu magirirwo ukorwo wira wao wa mbere ni ku oversight thirikari the executive niguo magatigire executive ni ra deliver kuringana na manifesto iria yaheire Kenyans tondu thirikari igiuka ni kuri maundu maria koragwo ebangite oka gwika atia gwika niguo hote kuhingia maundu macio we thirikari ni wendaga timu wathondeka bill niguo ethie yuke tuike watho niguo watho tondu undu wothe wa thirikari wikagwo gutiri undu wikagwo utekuhuthira watho fulani kungiaga watho muthiaga mugathondeka watho niguo undu ucio geka atia na nikwiriga kuigwa tukiuga hustler fund ni njega muno no mahitie maria manene ekaga ni gwikwo itekuhuthira watho uria uhetukitio wa hustler fund wakuga kugie na body yo na nikio turagia no rahe president William Ruto data ici ciothe araheana na ndari body iria thondeketwo kiwatho ya kumwikagira maundu mariko nao thina uria ungikorwo wiho munene ni ati urenda bunge othe makorwo mwena umwe niguo wikete right ugikorwo mundu mwega ri gutiri kindu kiega ta kiu tondu wega waku wothe wa utwara bunge nduri hindi ukagia na mundu moru ukauhinga ugikorwo mundu moru gutiri kindu kiuru ta kiu tondu ngina uru waku wa utwara uri koraga wina jeci yaku yothe ya gwika atia ya kuhetukia kugu andu aria magirirwo ningi kwihuga haha muno ni ambunge but again gutiri maundu mekikaga nja wa maundu maria matatuire nituwi na nituronire thirikari ya president Uhuru uria rekaga andu aria maga na githungu tugaga guto the line wana to kuregana nayo hanini ugatunywo uguo muheshimiwa urauga ucio wothe urari undu wa manituonire uria ngina governor wa Murang'a gwikwo maundu macio mothe barageni no nginya twitikanie ati una thirikari ya president Ruto ni anjitie kuruta rwara o tene irio nini na ni tuonetie bilioni 15 ciari othe mareritwo mena macira tha ici ni matuikire niega nieruta baba na gutiri mundu waiyete indo icio ciothe ciari uteti no the mararekererio right na tugaga muthenya wonekaga rucini uria kurikate kuritinda kwaya gukorwo
kanini kega na aria angi ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ rĩu ithuĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo coinfa na kwa hypothesize mũtongoria nĩwe ũĩ kũrĩa mathiaga magacemania koguo ela information gũtũkĩra rĩu ithuĩ harĩa tũrũgamĩte no twĩũrie kwaya gũkorwo kanini nĩ gwĩtigĩra maretigĩra ta andũ waga kũingĩra nĩ ũrĩhũrwo na arĩa menja wakĩongereka ithuothe tũkĩingĩra tondũ twaga kũingĩra no tũkũhũrwo ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩrahũraga arĩa angĩ menja ningĩ njuge mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ndarabatara gũka thirikari mũthuri ũcio nĩ wa bata mũno bũrũri ũyũ onake onagwo tarĩ mũhũgũi tondũ rĩrĩa kũunja rĩrĩa agĩte gĩa kũrĩa nĩ agiragĩrĩria arĩa angĩ matikarĩe mũno na igĩrĩrĩa atĩ arũngana ũguo no kũrĩgĩa na mũndũ ũkũmũthikĩrĩria no na agĩthikagĩrĩrio bũrũri ũgagĩteithĩkĩra hanini o mũndũ nĩ arĩ wega wake no thĩ Odinga arĩ kũikarĩra kũu nĩ ahũyũke nĩ atongoria ndũrarĩ nĩguo thirikari ĩno ĩkamenya ndĩrĩ ho gwĩka ũrĩa wothe kwenda Julia tũrari horo igie nginya ideologies haha ũguo nĩ tondũ tarĩu mũhecimiwa mairanĩire Hasrafad mũhecimiwa kanini kega matũragĩra 6,000 na rĩu ningĩ nĩ moka nĩ ona tarĩ yani kĩngoro safi tũrute wĩra nĩ maingĩra thĩinĩ wa thirikari othe nĩ twĩ bara iria rĩu icio mũhecimiwa Koimbũri aroiga iria monagio na hĩndĩ ya campaign ciaca icio nĩ iraplay party nene mũno matirĩ thirikari-inĩ then ona tutirakionia Kenya ta twamuhenagia twamũthakagira riu ningi ni twaingira metha imwe koguo gutiari mundu wari muru riu ngwirire tukiambiriria gutire no horo wa kuganiriria kana kwa gwithikaniria tutire na thirikari twina thirikari na turi haria turi koguo hau hatire na horo uri na nganja wagere gwenda kuririkania aheshimiwa twatigie miaka ena koguo miaka ti miingi ya gutinda guku makihura mucarica magika maundu maria mangi mothe ni magwo kuririkana uria matwiriire hindi ya methaga kura koguo hau no ngia makorwo makifocus muno na ni njui na ni twanakiona onako tutikimenya details cia na kuuthi ene ciama ni makoragwo mena maundu mao na nikio no wende kuingira kiama giki ukorwo kwi mundu kwaririo maundu ta macio mothe na ciama ni playaga part nene muno no kuria bunge mubunge hindi ria atuika muheshimiwa wa Juja na nguhuthira uyu ri ha tondu nwe twi nake ti muheshimiwa wa Juja peke yake Juja yes ni magakuria ni ate watwikire na magakuhura muno ngia kuruta wira no Kenya ngima ni tura expect our parliament iko registrate bills iria igututeithia twita a Kenya koguo ti uhoro na nikiona muheshimiwa umwe agithie eke uru ni othe tutienda kumenya nu Koimbũri umuthi agirumana ni othe tondu we hold them accountable nona koguo uhoro wigie parliament itu no nginya memenyerere muno na makorwo mena independence yao na hau niho njugaga atiriri mundu mugi ndari mihere uhoro na mundu mugi independence yo tai kute gukorwo ikuo tugithio hata gukorwo iri kuo tondu there are 360 members hau uguo tiguo na nyumba ni nene muno na koguo ndungihota guikia box andu othe no kurigio mwari uga atiriri umuthe kihumundu gwikirite thuti u no kurithie na njoke ndikanie the executive the legislature na acio othe no turemwo ni leaders of the opposition the leaders of the national government the ruling government no mutigire muno Wanjiku agi decide umuthi uyu aguka guikara ha kameme na mana kama maundu macio na ndiramera meke uguo koguo ri matigeke maundu ma gutuma Wanjiku one tara mathirikia and especially giariria andu aria marathie mari mwena uyu ungi no ithu twakire Kenya kwanza ni uguo ndio kana mwe ni menya uguo ithu twari DP na ndireterera JB Muturi who is the AG ahe wira akoti uguo ngumukora ku gwake tondu aigirire hau ni undu wake magitu na kwanya tigo gutwanyitarite nake na basi ndakarau nyitarite uguo we tukanyitarite wera kugatire political parties ni njega muno no tutire ya political parties na political parties don't deliver ni andu madelivaga nona koguo akorwo ni abunge aitu no nginya marore muno wira wao ni uriku no nginya maikare makiroraga na makurora uguo miaka ni 5 ni tugoka tumurie tiriri what did you do na tondu riu thaa ici kwina bills nyingi muno cia guko ciriho ni ngihoya niki turute wira twi hamwe
taru nä njå nä tå kå ruta wä ra wa alcohol and drugs nä å kå rika mawä ra macio nä tå raruta Murang'a na Central Kenya and I'm spearheading that na mawä ra mangä maingä tå raruta no tå raruta wä ra å cio nä kä nä guo tå teithie Wanjiku tondå hä ndä a kwä na thä na kwanyu kä humo oe gwitå hä ndä a tå rauga Murang'a Central Kenya anake itå marakua nä njohi na gå tirä na anake tondå mbeå njäthä nä rora ona gwa må heci mwaka imbå no ä rora koguo rä thä na ndå hoyanagwo na ngakiuga atä rä rä ngä rä kä rä ria itonga ici twä nacio cia political parties na ateti twä nao a political parties arĩa matongoragia ciama citå rä matikarumwo tondå nä njå ragia atä rä rä niki kia mutheni ungiria koguo ri most of you ha uguo ha try you independence ya parliament kana ya kuria bunge na tuguiga ni tuigwo rwigi a super majority uturakeigwa riu area riu thaici obviously umukire nao na ni wagitharira andu ayo othe tukiumanite nao hare hawathani wako igiotero ndukona ta heno gwatiro wothe tungituika ithuothe ni twaingira thirikari-ini twina rwimbo rwa thirikari Jubilee othe more than 30 MPs ni maingira kuria thirikari-ini ODM takenda ni moka ni maingira thirikari-ini then tukana ta tura weekend no tukiuga ringi gatiba itu gutire opposite twi through minority na majority thini wa bunge ni tuhota gukorwo tugi keep the government on check hindi yothe mekwambia kuina rwimbo rwa thirikari kuratuika ni guikio maraikio kindu othe ndawone kuratuika muheshimiwa riu ri ndukona ta rucuru turuge korwo rugithongomana na maundu maria turwiriire miaka mingi ma democracy tukorwo tukihana ta tukumagara o mane ati otoguo my partner hauga ati Kenya giambea ithuothe tukoragwo twiri ya bunge ya bururi wake wa Kenya na twaingira iyo chamber twaragia kiugo giki kimwe uguo gutikoragwo na andu aya ni opposition magagikara makanyuira gacai kao kando ithuothe tunyuanagira cai twi kindu kimwe na kuria ndungimenya mundu athurirwo na kiama kiriku tukoragwo twi kindu kimwe ngenda kuga siasa ikoragwo na gukunja tuoka na gukunja niguo tukoraga Wanjiku akiuga ng'ania raugire ng'ania no akiama giki ng'ania no tuingira kuria twi kindu kimwe o mane ati wira wa mubunge ni ko oversight thirikari na tungiaga bills kana tungiaga agenda iria turi ndikithagia kuria bunge cia kwira thirikari uria tungienda kana cia kurekebisha kuria turona kugithuka ringi no tukorwo tutekuruta wira uria Wanjiku atuthurire wira ucio niguo rutagwo bunge na hatikoragwo na undu ungi no hakiri o handu hagikinya ringi ugagikora he kaundu kauma kuria nyumba nene gagituika gaka no nginya kahituke na niho hagikinyaga uhoro ucio wa majority na minority ni yake na tariu ungirora muno he maundu mangi makoragwo meko maria magu support kiama kiria kina andu aingi na mau ni mabingagwo muno ni toma tutu tunini riu ungikora mutongoria wa bururi niwe wina majority bunge kaundu kau no nginya kangihituka na gatingiaga kuhituka ongorwo ni gakubiva kiama kiria kina majority ngenda kuga kono kuhoteke andu matiga kuona ta bunge makoragwo mari rivals abunge ni andu makoragwo me ndugu muno ona wathurwo na kiama kiri mukoragwo mwe kindu giki kimwe mwe kindu kimwe wira witu ni oversight thirikari na hau tutingitiga wira witu no nginya turute na tunyitithanie andu aitu undu ucio ungi ngirikiriria njuge nyumba itu ya kirima Kenya region ni turathi na mbere tukimenyitithanagia na njira nene muno na uguo murauga kanini kega Sabina ni moka sijuike uhoro ucio utongoretio ni our deputy president Rigathi Gachagua tondu ni twamuheire that mandate hindi iria atwikire deputy president tukimwira wira uria munene muno ugututeithia ithuĩ ta rũrĩrĩ ni kunyitithania andu aitu othe makorwo me kindu kimwe tukorwo tukiaria na rwario rumwe tutige gukorwo turi andu maragayukanio ni siasa na hau niho akanini moneire ite cia iara na Ngai agigiteithia Sabina na kiagikorwo ni nominated wa Jubilee na hau niho hinya muingi uroneka tari ho racokire wa kiama kia Jubilee
tondu andu aya ni magia na tuturo ona ni magia na sei nginya thiini wa bunge uguo nä tå expect Sabina athiä na mbere na kå nyitira gä tä kä a nä deputy whip deputy ona ndaratunywo nä må ndå nä egå thiä na mbere na nä ndiramenya nä må tumia å ngä ruta wä ra na nä må ä å guo kuma o kå rä a må rang'eri na nginya rä u wä ra wake mbunge nä wonekaga å ngä rora wä ra wa kanini kega kuma ona hĩndĩ ĩrĩa arakĩrĩ majority I mean wa kamĩtĩ ya finance nĩ mũronire wĩra wake ũma nĩ atĩ nĩ andũ mangĩruta wĩra na nĩ andũ mangĩtetera rũrĩrĩ ũguo nĩ tũramabataraga moke nĩgetha tũtwarithie kĩrĩma na mbere. Thengiũ mũno makĩria tũkũhota gũthiĩ na mbere riũa rĩtigĩtagĩrĩra mũthamaki hau nĩho tũgũkorwo tũgĩgĩtirihĩra na no tũkwetha mahinda mangĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũrung'a ciĩgiĩ bũrũri ciĩgiĩ rũrĩrĩ no ngũgwĩta mũheci twarie ũhoro wa CDF na kĩnjũ kwĩna mĩtaratara mĩingĩ ĩkuo no nĩ ngũgwethera kanya nĩgetha tũke tũreke thiĩ na mbere na kwaria ndeto icio. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria Kimani Mwangi. Thank you. Asante. Mũheci ngacokia ngatho mũno andũ a kũnjĩta gũkũ ngera andũ akwa Juja nĩ mũra-register bursary mwetere nĩ ceki tũrandĩka nĩgetha tũrehe na twĩna mwĩhoko mũnene mũno atĩ ũmũthĩ na rũciũ thirikari nĩ ĩgũtwĩkĩrĩra mbeca iria itigarĩte cia CDF nĩgetha tũke twake rambu na twake irathi tondũ nĩ mũĩ kũrĩa Juja kwĩna ũingĩ mũnene mũno wa ciana mathukuru-inĩ na rĩu ũhoro wa CBC nĩ mũrakĩona no nginya twake rambu macukuru maitũ mothe nĩgetha twagĩrithie gĩthomo gĩa ciana citũ. Thank you. Gĩrĩkĩrĩria thengio mũno mbura ĩ hakuhĩ kura koguo tũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ na twĩke maũndũ ma value addition nĩguo tũnine ng'aragu bũrũri-inĩ witũ na tũrore rũrĩrĩ rũtikore njohi cia ndũgũgio na ndawa cia kũrebia no nginya tũhũrane nacio na ndiraria siasa na andũ aitũ matikone tarĩ itherũ tũraria narĩo akorwo gwaku gũtinyagwo njohi kũndũ kũngĩ nĩ kũnyuagwo andũ aitũ tũnyitanĩre nĩguo bũrũri ũyũ witũ ũgĩthiĩ na mbere. Thengio mũno. Thank you. Ona no gũcokia ngatho mũno Bwana Maina nĩ gũkĩnjĩtaga kaingĩ mũciĩ ũyũ wa Kameme na ta ũrĩa menyerete kuga Kameme rotũra Ngai amĩrathime na amĩtheremie na ndĩkĩre mũmbunge tondũ nĩo twagĩtũmire kũrĩa mũthiĩ mũnyitĩrĩre mwaro nyũmba ndĩkahagũke na maũndũ maya ma njohi cia ibango mũthiĩ mũgathĩke watho wa gũtigĩrĩra atĩ njiarwa ici na andũ aya ethĩ nĩ mekũmenyererwo rũrĩrĩ rũtikahũke. Andũ othe tũkĩmere tweterere Ngai na tũge mwĩhoko mbura nĩ ĩkura na tũgagĩcoka tũkehoka thirikari onao nĩ ĩgĩbangĩte na ĩgekĩra maũndũ ma gũtigĩrĩra nĩ tũkũgitĩrwo kumanagia na maũgwati ta maya thikũ ciũkĩte. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria na nĩ ndeto njega mũno nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩcira na nginya mũgĩtege nginya maĩ nĩgetha mbura ningĩ ndĩgakiure yũke tũtware twambie kwaringi serikali saidia. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa mahinda macio twakĩgĩa na mũrũcinĩ rwega nĩ ndakorwo ndagũtha ndagĩka cigana ũna cia nonsense na thengio nĩ ngũkĩngirĩrĩria noni ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtereba nawe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na nonsense yoka nĩ egũkũhe mbeca ciringi 3,300 kũhĩtũkĩra 570 31 31 warenge kiugo Jazz